Muthee Kiengei nĩ akinyĩte page-inĩ ya Martha Mwihaki to respond to a post that Martha Mwihaki did, and that post did not seem to sit well with Muthee Kiengei, and so he personally went there in the comment section to reply to Martha Mwihaki akĩmwĩra, "Ndĩ haha nĩ ndetĩka niĩ ndĩ mwĩhia, koguo reke thĩ ĩnjagĩrĩre nginya ngamiuma. Matukũ marĩa ngakua nĩmo maingĩ gũkĩra maya ngũtũũra." It's obvious Muthee Kiengei is not happy, ti mũndũ mũkenu, and so augĩte ndegũkira rĩngĩ. He personally took to the comment section of Martha Mwihaki's page to respond to her, na nĩaugĩte ke nĩoĩ nĩ mwĩhia. He admits he's a sinner, but he wants Martha Mwihaki to back off. He wants her to stop minding his business, atigane na maisha make. He simply wants to live in peace nginya rĩrĩa akauma thĩ ĩno, 'cause after all, matukũ marĩa e muoyo nĩ manini gũkĩra marĩa agakorwo akuĩte. Koguo atiganwo nake atwarithie maica make o kahora. And of course, his fans came through in large numbers to back him up.